erekia Yes. Ingĩtua kũgweta ũhoro wake mĩaka ĩrĩa ndĩmũĩ nĩ mũndũ kũrĩte na njĩra nene mũno. Koguo nĩ mũmemerekia. Yes. Nĩ andũ arĩa metagwo a kĩhenjo. Yanyu ĩtagwo atĩa? Tondũ ti Hollywood. Riverwood. Lupita Nyong'o nĩo Hollywood. Yes. Nĩo twetereire Wakanda forever. Yes, one. Tũraiga moko ũguo. Wanyita. Yanyu nĩ Riverwood. And you are the pioneer. Yes. And the ĩtagwo atĩa? When we founder. No, ni hatirĩ mũndũ ũngĩ. Oh, you're the founder? Yes. 40 years ago. Yes, I came with the Riverwood Academy. Yes. It has gone. Which year? Oriu 89. I was not even born. Ithu tugo ndakura ukiraga ngaria. About that. Yes. No tuthiete wega. So nacio ngemagoka makeingiraga. Tugacokeria Ngai ngatho. Makeingiraga. Onorete andu aingi muno. Koguo thiini wa Riverwood riu tugakorwo riu turaruta talents nyingi cia Kawira nyingi na muthenya umuthi introduction yo riu ndigikinya muico na horo wa gugituheo ni introduction na riu tuga uhoro ucio agakorwo ni muiritu tukimwendete. She's our former colleague guku Media Max na muthenya umuthi tugatika muno ni tondu nitwiroragera ibindi kundu na kundu tuthia rimwe tugakia ma TV metagwo Yokohama. Yes. Na muthenya umuthi twina muhiki umwe ukoragwo kuu wa thoni wa etagwo Kawira. Yes. Na Kawira ni muthaki wa mithako ya ngerekano na kibindi kimwe kioikaine muno gitagwo Papa Shirandura. Riu ni agutuhe icio ingi ngwendaga kuhura introduction nigetha utaukwo twina Kawira mugani. Auta gukorwo twina Kawira muini twina wa guthaka mithako ya ngerekano na ni akiruta wira mwega. Koguo tukwanjiririe hau. Kawira, good morning. Good morning. Kasi ndari nginya githu. Good morning. Good morning. Good morning. Tamakane ni ndirage ko host. Ni ndamaka. No amaka. Ndi mundu marked fio. Mundu marked. Na kwanyu ni kwega? Gwitu ti kuru no mbura. Kwanyu no mbura? Ni wirega Miru? Asa Miru ndimiriga. Ndimiriga. Ndumiriga. Very good. Karibu sana. Ndĩrenda ũthigeithie mũthikĩrĩria ũmwe wa arĩa makwĩroragira tondu no igwethe nĩ gũtũthikĩrĩria mathaa marĩa we ũrehaga ibindi ciaku mwĩroreri waku na hihi ona mũthikĩrĩria rĩrĩa wathiĩ wacenjia ngũbia watuĩka mũmemerekia ũmũgeithie nĩgetha ũmũthĩ tũgane nawe rũgano rwaku tũkĩigua gĩtũraga atĩa na watũkĩria kĩ. Niĩ njĩtagwo Joy Karambu kana Kawira. Nimete kuria Miru handu hetagwo Timau na ni ndamuge uguo niguo Miru tugeithanagia. Wabageria na haria introduction niguo mukimenya no uramugeithia uguo. Na ni wagitugeithia na ndamugeithia muno na thengiũ muno ni undu wa kuni host. Karibu sana. Riu tugikwira karibu na kimwiro tungiakwira atia? Ni hivyo tu karibu. Karibu muno. Karibu muno guko Kawira. Ibwega. Igothe twathi wega riu. Ndwacika riu. Ta njira tirire Kawira. Ati watwira maritwa maku riu ni mariku tondu Kawira. Joy Karambu. Nimo maritwa maku. Macio nimo magibande. Macio meri kana hena ria gatatu. Sani ndi wa meri. Joy Karambu. Yes. Hau ni hega. Ugaciarwo ni mutumia ogwitwo Rael Shioroi Karangu. Na baba wanyu Peter Karangu. Very good. Uciarĩirwo ku? Niĩ ndaciarĩirwo handu hetagwo Miru General Hospital. Otige kureta rakasi. Umuthi turakinya drama. Riu twi handu serious. Turenda rĩrĩ. Guciarwo no guciarwo. Na ni General Hospital tondu nduciarĩirwo muciĩ. Asa. Koguo waciarĩirwo thibitarĩ. Hospital na ndioire ona birth certificate ĩrĩa kũu. Haya. Ni atigirwo. Koguo ni tukwenda tubange uria tugukimigira kana tumirute Huduma Center. Koguo waciarĩirwo Miru. We mwana wa kaigana? Wa gatatu. Airitu tuli atatu. Na ni last born proudly. Yeah. Ndiguga nikio hewa na muingi uguo no nikio kiri mwega uguo. Nikio kirutaga wira na hinya uguo. That's good. Koguo ni we last born. Uguo ingira cukuru ku?
Timau primary ndathomire Timau primary natharĩ oingĩrire kũu natharĩ ndarĩ ĩngĩ ya Catholic ĩtagwo St Teresa o hau tu karibu na Timau primary school ngĩthomera Timau primary nginya 8 kwĩna mathĩna ũracemani namo mamu wanyu arutaga wĩra ũrĩkũ mami ndarĩ wĩra akoragwo akũrĩra ciana na baba wanyu nĩwe warutaga baba witũ arutaga wĩra itarĩ mũciare ndaciarwo agĩbanga gũkua ngĩhurũka koguo we ũreretwo nĩ mamu wanyu niĩ nderetwo nĩ mamu witũ no wega tũgũkiuga atĩa mathĩ arĩ fama nĩ arĩmaga no amenya rĩu wauga wĩra no eciria nĩ white collar job no even farming is a job my mom alikuwa mulimi koguo nĩ arĩmaga no kĩrerwo akahanda ngano tũkendia Timau nĩ kwa ngano Timau ti mĩraa Asa, mĩraa nĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa maua kwanyu nĩ ngano mwena ũyũ witũ rĩ warĩ wa ngano ihinda rĩu no rĩu nĩ mareka atĩ thaa ici nĩ mĩciri kabici na karati very good irio very good koguo rĩu mamu wanyu nĩwe ũgũkĩoerera hau koguo tũrera wega no gũgĩthoma ũrĩ ona tũmathĩna kidogo ups and down cia kawaida cia single mom for example rĩmwe nĩ ũrathiĩ mũkerwo mathĩ nĩ arwaraga mũno na akoma thibitarĩ mũno pole kaingĩ ona sisters yakwa makaga gũthiĩ cukuru nĩguo mandore tondũ gap yakwa na my sisters rĩ tũtiganĩte na 10 years first born tũtiganĩte na 14 years second born 10 years na we rĩu last born na niĩ rĩu last koguo kwanyu mwĩ ciana ithatũ rĩu twaingatwo cukuru for example niĩ ndaingatwo cukuru rĩ primary cia tene rĩ tondũ rĩu niĩ ndĩ wa gatene ti ta ũrauga Ngai tena ndwarĩ mũciare rĩ niĩ ndarĩ ya nginya gĩtheri hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo tũkerwo mũciari nĩeragwo aciari nĩ meragwo na menje cioro na niĩ ndikĩrĩ na baba mathĩ nake nĩ mũrwaru ona nĩ akomire thibitarĩ nĩgetha harĩ ikanjane na bithi rĩu nĩ gwakoragwo na mathĩna maingĩ no nginya waria nganaũ nĩguo kĩenje kĩoro anga nĩguo ateithĩrĩrie gwaka irathi ona aciari nĩo meragwo moke make rĩu nĩ kwarĩ na challenges tatũ koguo gũthoma na mathĩna ta mwana wa kawaida ta mwana wa kawaida na nĩ ũkũhetũka ndahĩtũkire haiya koguo wĩ chopi ndahĩtũkire niĩ ndakoragwo na namba ĩmwe nginya ithatũ tondũ wakorwo wĩ namba 4 wethe gwa gũthiĩ ndũgũikara kũ mathĩ nĩ agũkũingata aya weragwo nginya ũkue nguo ũthiĩ ũgethe mami ũngĩ koguo nĩ gũthoma wĩ serious tondũ nake we nĩ ũrona harĩa nake nĩ kũrĩma ararĩma haiya koguo nĩ ũkũhetũka ndahĩtũkire ũgwĩtwo high school ĩrĩkũ ndetirwo high school Kabla tigana na high school ĩrĩa ndetirwo aca nĩ njega no nĩ ndathire high school aca nĩ njega tondũ rĩu ũhetũkĩte nginya nĩ ũraingatwo na nguo ciaku rĩ aca twĩre mũthoni ũgũtigana na ũhoro ũcio aca no you see rĩu no ti cukuru ũracoka thaa ici nĩ wathomire niĩ nĩ ndahĩtũkire hakwa nĩ ndahĩtũkire na ndirarega Kejo we nĩ ũrarega no ona niĩ ndigete ũkũhĩtũka ũgathiĩ hĩtũkĩte cia nĩ ndahĩtũkire wathire high school ĩrĩkũ ĩno Angelic Girls Secondary na nĩkĩo kayathirire nĩ yathirire by the way niĩ ndiũ ũhoro wakwa nĩkĩ wĩna thĩna ũguo ona college ĩrĩa ndathomaga ndarĩkirie ũguo ĩkĩhingwo abotige nĩkĩo ndeciria atĩrĩrĩ na ithuĩ ĩmwe twambĩte kũingĩra ĩtagwo smart media nĩ yathirire ndacigereire ndĩrakora nĩ kĩrabu na njĩra atĩrĩrĩ we warĩkio ũkĩingĩra cukuru ĩno yathirire ĩrĩ ho cukuru nĩ yathirire nĩ ndakĩciria nĩkĩo rahinda rĩu nĩ ndĩkĩrĩ mũgĩ aca ndingĩbĩhitha nĩ ndamĩendete mũno tondũ nĩ ndagĩthomire we no wathomire it was a private school kana no it was a private school oh very good ndiahotire gũthiĩ cukuru icio ingĩ very good koguo kĩrĩkia form 4 ona mathĩna ngĩrĩkia ndarĩkia rĩ ngĩũka Nairobi kwa your sister
wamenya atia Nairobi ndũĩ wa njĩra sister ciaku kwanza mĩaka ĩrĩa mũtiganĩte nĩ ta mbembe gĩtagwo CK na Nyathĩra wao matiganĩte na mĩaka ĩyo koguo Nyathĩra no okire gwa CK gũtirĩ kũndũ kũngĩ angĩakorirwo aroka ndokire kwa my sister ngĩthoma oingĩra college koguo na form 4 nĩ wahĩtũka of course nĩ ndahĩtũka that's good haya hĩndĩ ũroka gũthoma kothi ĩrĩkũ na nĩ ũra insist ũhoro mũno no nginya tũgakĩmenya ndũĩ nĩ ũhoro tũtakiũĩ nĩ ndahĩtũkire we hau nĩ hanyu niĩ ndahĩtũkire we nĩwe ũĩ nĩ wahĩtũkire mimi ni mpituki nĩ ndahĩtũkire ũgĩũka ũrenda gũthoma kothi ĩrĩkũ kuma tene ndendete ũhoro wĩgiĩ radio niĩ tondũ ndathiaga na gĩcicio-inĩ ngeyarĩria haya ngeyarĩria biũ tondũ nilikuwa na maono ma gũtuĩka mũndũ wa radio rĩu ngĩona shortcut ya mũmemerekia ndĩ mũmĩrũ utanisamehe haina shida rĩu ngiuga the shortcut nĩ gũtuĩka DJ mbere journalist shortcut ya kũingĩra radio tuĩke DJ ngĩthiĩ ngĩthomera DJ Homeboys Academy. Haya wathire Homeboys? Ni. Kĩo ũragĩthaka we. Korwo nĩ tũgũkĩmenya gũguo tũtingĩkĩroheire macini ũgĩtũtukanĩri kidogo. Ingĩtisa. Haya. Ũgĩthiĩ Homeboys? Ngĩthoma na ngĩrĩkia. Na ngĩhĩtũka. Rĩu hau confident no ngiuga ndahĩtũkire biũ. Confidently hau nĩ ndona wamba wekĩra thura ya serious. Ndũĩ Nairobi nĩ tũkũrĩrĩria icio ingĩ ciothe ciumana kũu. No rĩu mawĩra marĩa ndonaga nĩ ma kĩrabu. Rĩu nĩwanjigotha wĩra. Rĩu aca mawĩra makĩrĩa ma DJ nĩ ma kĩrabu. Na niĩ ndakĩrĩ mũhonoku kuma ndĩ mwana. Rĩu ngĩona haha hau ndũgũtũgweteire. Ndikugĩte ũira. Nĩ ndiganĩirwo. Warĩ mũhonoku. Ona thaa ici. Okay. Ati ndarĩ mũhonoku. No ũkĩũria. We. Niĩ ndũire kũu thĩinĩ kanitha-inĩ. Very good. Ũgĩthiĩ ũgĩthomera DJ atĩ nĩ shortcut ya gũtuĩka presenter. Na rĩu ndona mawĩra marĩa ndĩrona no makĩrĩa rĩ. Ma kĩrabu rĩ. Ngĩona reke njĩke mass communication. No amũira njĩke ona wamũira nyingĩre maũndũ ma kũ DJ rĩ. Ndambĩte ngona wĩra. Wa simu ya jamii. We anga ndwarĩ mũciare kwĩna simu ya jamii nĩ ndamĩkorire we tiga. Simu ya jamii ndĩrakĩmĩona. Niĩ ndĩ wa area icio no ti ĩyo. Rĩu ndandĩkwo haha nĩ mũtumia ũngĩ hau wĩtagwo nyina wa Irimũ rĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũkĩmũĩ. Kaka njĩra ndĩ na short ya 100. 100 rĩu nĩrĩa aranjĩra nĩrĩa arandĩha o mũthenya. Na nĩma no arĩ na short? Rĩu ndĩramenya atĩ na mũtumia ũyũ mũthuri wake oka akanjĩra we inũka. Mũtumia nake akanjĩra ndĩ na short. Rĩu ngĩona haha nĩ kũragĩa kĩrĩa maũndũ matarĩ mega. Simu ya jamii kũ? Hau Roysambu. Hau karĩma-inĩ karĩho. Ngĩona Nairobi ĩno rĩ ndĩrandwara wega. Warĩ kũigana? 100 o mũthenya. Na nĩ rĩrĩ ũrerwo nĩ wĩire? Ndĩrerwo kwĩna short ya 100. Ndarigeria kũimagine ona hau ndatinda ndĩ mũhũtu. No 100 nĩrĩora. Kai. Asa, my sister akĩnjĩra tigana na wĩra ũcio. Tondũ niĩ ndakĩenda gũtuĩka atĩ ndĩ working class ndiratinda nyũmba kuona TV. Rĩu ngĩthiĩ cukuru rĩu Homeboys. Arabu ngĩthiĩ mass communication. Rĩu nĩ warĩkia college, ũingĩra college kũ ya mass communication? Ndarĩkia college, East Africa School of Media Studies. Ati ndakĩririkana. Rĩu ngĩrĩkia ngĩthiĩ attachment Biblia usema. Broadcasting. Ndauma kũu ngĩthiĩ attachment Royal Media. Royal Media nĩ ndacemania na andũ a ifindi cia TV. Ũguo nĩguo ndaingĩria TV. But wamũira nyingĩre TV ndambĩte gũka haha National Theatre. Ngĩrwo we will call you. Ona ũmũthĩ nama matirĩ mahũrĩra thimũ. Mekũhũra. Ona ũmũthĩ maita o merĩ. No athiĩte National Theatre? Ũkĩamba gũgĩka kĩrĩa mũgĩkaga demo. Ndeka makenjĩra we will call you matianjĩtire. Wendaga gwĩka atĩa? Acting ici. Koguo no igua we no horo wa acting kana nĩ horo wa thumbũrĩte kuma ndĩ natharĩ niĩ ndaaktaga. Arĩ drama.
ndathi secondary o undu o uguo tu bado ori drama na ni urenda gutuika mumemereki icio ni irathi itwaranite uguo riu ndamenya ndisa riu ndathi ro media ri ngicemania na producers nao makinjira njeterere gibindi kiria maheaga ri ndiendaga gibindi kiu ndakiheagwo Inspekta Mwala na manjira nyingire tha icio ngimera nie ndirenda makinjuria itumi ngikimera ndirenda tondu ngunyitwo no horo wakwo thire gibindi-ini ngimera nie ndirenda gibindi gia papa awotige ukunyitwo gibindi kiu ukunyitwo kana uragwo no horo cio thire main actor ni akua asa riu ugiukita we extra tondu gibindi kiene wakora gigithia na mbere wetwo we extra uheo gapati hau tareke tunyite nigetha wa mundu urenda kuingira drama nigetha amenye mundu urenda gugatuika mu comedy ati riu ungiingira gibindi gigatagati riu ta giki ri nie ndetagwo ndi extra nona na riu pati ira maheaga ri jasa either unyitwo no hingirwo uriganire kana orathwo kue no riganire riu nie ndienda ohoro ta ucio nie ndenda handu nguheo at least ona ngiuke ona tu episode kadhaa wacanukite ati horo wa episodes tondu ni uroneka ni uramenya ati warathwo ni uguthira kibindi-ini na ni hindi ndamenya ni undu ndafuatite ibindi icio ciao muno na ngiona ga trend kau uria kurathie na mbere ya kanyitwo ngoya karumwo akaingatwo uguo riu nie ndiendaga uguo makinjuria ni kiriko ndirenda ngimera ndirenda papa we ni wenda consistency no riu papa ri ngiro ni ngwitwo ngiririkana national theatre majita ni makunjita na matire majita riu guku nakuo ndero ni ngwirwo riu ndaturia kuhura thimu mwaka umwe we niwe wahuraga ni kumaririkania no nginya hure thimu mere ori o muoyo na no uri interested ni kuhura thimu magukiona mundu ungi this is a go getter atere ndoro rahuruka asa ndaturia kumahurira thimu mwaka after mwaka niguo manjuririe ati kana no makinjira kana no thie wotige mwaka uyu we uraruta wira uriku gutire wira ndiraruta what are you saying attachment kule ne thirire asa guthira no regere hau my dear nie ndiaumire Royal Media by the way ndaturia ku volunteer nga miaka 2 utakurihwo ndikurihwo no urakuriha attachment finally anga niguo monire kamundu karimo gaka gatirathie magietha drama ya radio ya Kimiru tukiambira gwika radio drama at least kuu niku twarihagwo nona wow at least ukione fair atiriri volunteer andu ni makwenda kunyita ugo tondu especially maiji maya turi na marika maya turi twiciragio guthie weke attachment 3 months uheo wira hau kwanza attachment hiyo nataka yenye inalipa emwiri tu urega kunjira uguo I want an attachment that they are going to pay and ugikionera riho ri no njega no ngikioneta arariho ri ukiumiririe na makiria ati to nginya ati warikie no korwo wi best no nginya wandikwo wira to nginya wow kugu wewa toginya tondu 2 years ona guku njanya na mundu akinjira oi makawira mutikenjite njuke turute ori mucio wanyu wa muiranyone wira serious ati ugo niguo manjiraga ati njita kiani ori moi wa muiranyone wira serious wamenya uyu waku niguo serious ngimera we especially uguo kadunoka wega no koguo na ndigage kwira kihenjo anjitage tukiage urimu ri marutaga wa majangwa muira tugukiona kaundu serious we cio koragwo e serious muno tondu na director ni agukuruma uigwe ta urainuka na no igwe oetereire a whole year ni urimu no ni ukurumwo urimu-ini ucio na nikuo guthondekera no rege kurihwo ukio urimu na mage ukuriha marie mbeca ciaku ani urimu ukire ukwenda muhingure njungwa na kihenjo mukiori mutondo ndigwa riu ni hororete ati ukiori munoge kurihwo ini na marie mbeca ciaku kai mari oru atia ini ndurie kihenjo ni maigana tuiyitwo na gukunja aturaga igaga ugo nyona atari kuhenania oiagwo biu no kona gibindi na hau nja na utiri undu ngika
kana ukauga kaidia karĩa karĩ gakwa kũgĩthia atĩa ndiũĩ. Wow. Koguo after 1 year we waikitũrire hũraga thimũ marikane hũragĩra mũthuri ũcio thimũ finally akĩnjĩta akĩnjĩra thiĩ bado ngĩmarũmĩrĩra 2 weeks ngĩonaga ũrĩa mareka finally rĩ ndandĩkĩirwo ga script na karamu tondũ nĩ ũmagire mũno mandĩkire na karamu we have to go and get gũikara hau atĩ we wethagwo na kũu nĩikare nyũmba nĩ ũgwĩtĩrwo wĩra. Niĩ ndirikanaga na mainũka thaa 9 cia ũtukũ na icio nĩcio ndainũka na ndionete wĩra bado na ndũrĩ na mũcara asa na ndũrainũka gwaku asa. Oh my god. 3 in the morning. Yes. Tondũ rĩu no nginya hĩndĩ ĩyo matiarĩ na location twahũthagĩra wabici ya kĩrĩa Wachira wa Rũru koguo no nginya mũshuti ũtukũ tondũ mũthenya akĩrĩ wabici yake mũgũshoot until 3 in the morning. Yes. Na bado ndiye na party bado ndiye na party no wĩ kũu tondũ ndĩrenda gũkĩona ũrĩa mareka na nĩ wĩrirwo ũke. Yes. Na ndũgũtinda ũkĩgia andũ atĩ simunipe party ũkwĩra wakorwo wĩna ihenya inũka nĩ weterere nginya woneke. Yes. Kaĩ wĩra ũyũ wa kũ-active serious atĩa ta njĩra atĩrĩrĩ rĩu we ũgĩthiĩ ũkĩandĩkĩrwo na karatathi. Ndandĩkĩrwo na karatathi rĩ ngĩrwo nduĩke mbochi mũgĩkũyũ na ngona accent. Nĩ tũrenda kũnyita we gũkũ nĩ kameme tũtwĩ mbochi. Sorry mbochi nĩ mũirĩtu wa wĩra wa nyũmba wa nyũmba mũgĩkũyũ ngĩrwo ndute accent ĩyo ngĩcoka ngĩrwo ngĩkea mũcamba mũmĩrũ. Ũkuga atĩa twambe tuge kĩrĩa mbochi ya gĩkũyũ. Asa we twĩre we tiga maũndũ mau tũhega skiti asa we reke tũigua ũrĩa ũrutaga ona korwo nĩ mũini angĩakĩina nĩ tũgũkũgũrĩra gacoda ona korwo nĩ mũini angĩakĩina karwĩmbo hanini asa gaka ti karwĩmbo we asa nĩ ũngĩatwĩra ũrĩa woigire. Asa ndingĩririka arĩ mĩaka mĩingĩ we ona ndwarĩ mũciare by the way warĩ tene rĩu ngĩcoka ngĩrwo atĩrĩrĩ ũtuĩke mũcamba. Mũcamba nĩ bara bara ya biũ rĩu ngĩtuĩka mũmĩrũ makĩrora ũhoro ũyũ makĩnjĩra nduĩke mũmĩrũ mũcamba. Rĩu we wĩ mũcamba mũmĩrũ. Ĩni rĩu nĩkĩo wĩtagwo ngĩrĩona mũcamba mũmĩrũ ona rĩu nĩkĩo rĩu wĩta Kawira yaumire kũ rĩu ngĩheo party ndiarĩ na rĩtwa ndarĩ nginya na nguo cia mũciĩ gabati karĩa rĩ kagĩũka episode 2 ngĩeterera manjĩte rĩngĩ matiranjĩta Ngai agĩthira niĩ no kũhoya ndĩrahoya tondũ hau nĩ ndakĩmenyaga nime deliver no mene harĩ ũndũ ũrutaga wĩra ũkamenya haha no nginya njĩtwo nĩ waringithia nĩ waringithia biũ tondũ tũhega skiti ka mũcamba nginya nene kũuma makũhũragĩre thimũ magu ũkĩmenya rĩu tũhe kaũndũ ka ũcamba ũngĩkorwo nako no nginya ũtũhe no nginya ũrĩtũhe skiti no na njogu agetereire wa Wachira baadaye twĩre kaũndũ baadaye we nawe aya nyitĩrĩra hau tũkĩambe tũrĩhe biru ĩno no